mundu akondu kota kuriha nyumba no kona mundu rume utangihota nginya gukurihira rujingi ati aragutwara kwa muka umenye kiu ni kihi na ni ngui koguo akorwo mundu angihota kuriha nyumba ati mutumia wake nathire gicagi agutwarage gwake umenye ndari hakiri ona nduri inyuere muhana saitani mundu rume ndukana ona akorwo na atumia angi mareha nginya rume nyumba akorwo nduraiganira na mundu rume ucio ndume uthie gugu Ngai ona akwe guku ne oru ni juga ne oru but pia sisi ona thaiki ona ithu atumia ni tuchariaga tamenya kaingi ni tupushaga rumenja kurehera ona akorwo mutumia kwa weketa tore mundu kanyumba yaku ndiraiga acio tuigatia rume acio twamatara side ya ucio ti wega nani ku ni kwagira mutumia waku gitio na agacamio no nginya ukugerera Ngai akugerageria kirua-ini nduramenya Wanguku gitanda giaku gitibati gukomwo ni mutumia ungi gitanda kia mutumia waku nyumba ya mutumia waku ona ugikuyu-ini ni mugiro ona Bibilia-ini ti wega gutiri kindu gitikiritio na mabuku ona gutiri ona ndabati ona ugiriki wa kere ndabati guikara kuu uguo ni mugiro mona nduka akoe mundu mugimaru na aramenya uria ureka nduka na mutumia waku agikoe gicagi kaneku ndukana rehe muiki nyumba thio kombore rumu ni 500 na kuri nginya cia ngiri iri ukuhota kuriha thio kombore na arume ingi ni mamenyete guthia kwa hiki tene arume matiathia kwa hiki nyumba utari hagatigana nayo urihurirwo ku utanguirite maguta ma thate kana ta nyoke kiuma iri nyumba utari hagatigana nayo na rujingi meku ina mbere eu no aigua ria nguga wa nguku Oni ene ndetagira boy child ngaiga muthuri ungiona muthuri ni urageria at least kumuhe peace of mind arafu ndugathia ari expected ate muthuri no nginya gwikire kira kindu thaisi ni unge na ciringi yaku nani na yako atwake mucie no ti ati uthi haria na expectation yate ndathi anjikire everything eguku disappoint na hau neguo wenda ugorakora ngina atumia nao ni marahanya tondu kiria wa expectaga ni kiagire nake muturume oni kaiwa muthuri ni akonogia ndiendaga no uragwo ni muthuri ni ari wiru muno ndungiiganania na muthuri atwambie kuhanya nawe kwa muthuri ambiria gwibanga uthi ugethe mundu cio uragukena guthiaga ta riu marujingi ma Nairobi ni tondu njaragia ma kumena kamena ungithi marujingi ma Nairobi muthenya makoo mari maihuru town atumia ingi lunch time mathiaga gukoma na makainuka tondu muthuri ni arahanya zikoragwo ciurite rujingi cia Nairobi lunch time mucemanagia thaa 7 mukainuka thaa 8 mugacoka mawira-ini thaa 8 wirauga muthuri waku muthingu tondu niokaga thinacara ndaceragirwo handu atumia ingi amburi marahanya me kwa thuri yao no muthuri ni kwirihiria kwiho no muthuri ucio no agakunyita na ni agakuraga andu ingi meka buri muthuri ari wiru muno ni agukuraga tiga guthia na arume wi ku gwakoti uguo igwa kiiko ni kiarema wibange kahora turaugire mundu ari honagira ku giko-ini kiu waigwa kiiko gyaku gitirawaki wona ni kiremire wagerania nakio kiarema tondu gutiri mutumia ngiuma gwake aciarire mundu amuthuire wikona ni kiarema biu kiuraruga ambiria gwibanga uria ukuwetha nyumba ika maundu maku no tiga kuma ati nja kihiko kure nyitwo ri uragwo ta ngui na Ngai atigwa ri Ngai ndendaga iri arafu na kirikaniro ni waiguire ta gietire arume maraya metirwo ciumbani no atumia ni mumaraya kugo jugu angikorwo ni waigua ni giakonogia ri banga ume no tige gutinda ugikathia tondu arume mewe ni no matwire kirikaniro nikio gitaga arume maraya kirikaniro nikio gitaga arume maraya arume nio maraya I'm telling you. No ni get gutira andu kirikaniro kiugite mundu me mumaraya kiuga arabu uria wari mumaraya kirikaniro wega mumenye maraya metago akamaraya andu meraifu maraya ni ukamateithagia no ni skiza kiuga arabu uria wari mumaraya gikoiga Babuloni uria wari mumaraya gikoiga Mariamu Magdalene uria wari mumaraya waigua mundu yake gwetwa go deep into your Bible and you'll know maraya no ni mundu meti mutumia mutumia etagwo ni mundu muka wa maraya